木陰の松江の毎日飛んでやってるのにネット要件正解ジェラピア、いいじゃんいいじゃん、カモハリガーズがガンボワジャーまたノートライで進める飛んでやったらやなってよアクアカイモヤ、クエナーよアクアカイモヤ、クエナーよアクアカイモヤ、クエナーよ大魔の強冒険ケー大魔の強冒険¡Gracias!
ni ne tohoera oiguano kuma mathama kirito kinya uria munini uramae oiguano nigetha bururi ukaba ugie na thayu uraumanite na kuriwe ni tondu wi ngai mwega kigongona kia matu-ini angikorwo ni twakuhitirie twakuhitairie hindi ya githurano mwathani tugika uria utendete mwathani twahoya mwera urotuiguira tha urotuonekanira na ciaku irotukinyirira thiini wa ritwa ria jesu na ni twaguthaitha mwathani tondu kwi na migomo ya madagitari andu ni marakwira thibitari ni twahoya jehova ngai uraiguithania madagitari maitu uramaiguithania na thirikari uratuma thirikari imathikiririe nigetha andu aitu matiaga kwira thibitari tondu we wi ngai mwega kigongona kia matu-ini na ciaku nocio turabatara ngai wa aria mari muoyo bururi witu ni ugete na muiyuro andu ni matigetwo matari aciari aciari magatigwo matari ciana mawira ma andu ni mathereretio nyumba ni ithereretio mwathani ni twaguthaitha jehova tuoyete moko maitu na iguru tuoya moko maitu na iguru tuoya moko maitu na iguru tuoya moko maitu na iguru ni twaguthaitha jehova ni twaguthaitha jehova o tuoya twaguthaithire KICC mwathani maandamano makirugama ni twaguthaitha uturugamirie muiyuro wa mai tutingithura mbura baba no ni atiriri mwathani tuoya mbura ya kimera tuoya mbura ya magunando tuoyererie ya kunina tuoyererie ya guthereria thiini wa ritwa ria jesu kristu tondu wi ngai mwega ni tui bururi u mwathani ni kuri wahitukirio mwathani watho ucio baba wa kuhikania arume kwa arume wa gukorwo niguo turakareire na ni tukirete mwathani riu ni twanira na mugamba munene watho ucio mwathani ri angikorwo ni urakarete niguo ni bururi ri mwathani ithue tutiri na hinya wa kuweheria twaguthaitha kigongona kia matu-ini oroheria bururi witu oroheria mwathani aria mahitukirie baba hutia ngoro ciao no mena hinya wa kuhota kweheria watho ucio tondu wena hindi ya Sodomu mwathani riko ni tha riko ni tha mwathani utuhotanire tondu wi ngai munene urotuhe thayu tondu we wi ngai borithi citu mwathani twamaiga guoko-ini gwaku ni turonire makigwa na ndege jehova ni twarega ikuo ciothe cia ndege ni twaregana nacio ikuo cia ndege cia kunina thigari citu cia kunina thigari citu ni twarega mwathani bururi ungiaga thigari tukigia thayu baba bururi ungiaga thigari gutingikorwo kanitha gutingikorwo kwina thayu mwathani handa borithi